Jehova Ngai witũ, we mũrata na ũteithio witũ wa hakuhĩ, nĩ tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ ũrĩa ũtũmenyereire na ũgatwĩka wega. Rĩu twĩ mbere ya kĩgongona tũkĩenda warie na ngoro citũ, hingũra matũ na ngoro citũ ikũigue na igwathĩkĩre, namo maũndũ marĩa Mwathani ũgũtwarĩria tũtuĩke a kũmeka Ngai, nĩguo tuĩke wa kwambarara na wa gũtũgĩrio ona wa kwĩnyihĩrio na gũtĩagwo hĩndĩ ciothe, tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesu tũgĩcokagia ngatho. Karai thĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Pastor Dorcas Wanjikũ wa Rĩgathi, na nĩ nganagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia, na ndungataga kanitha-inĩ wa House of Grace o kũrĩa Nairobi, na mũno nĩ ngenaga tondũ o ndĩ o ndungata thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na nĩ ngenaga tondũ nyumĩte gũkũ Mathĩra. Na maita maingĩ kanitha ũyũ witũ wa PCEA wa Karatina nĩ ũkenagia ngoro citũ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrarehe ngeithi kuma kwĩ Mheshimiwa Rigathi, agũthiĩte gũtwara ndungata ĩngĩ Egwĩkagwo induction o kũrĩa Meru no wa PCEA. Na niĩ anjĩra njũke na ndĩmũrehere ngeithi. Nĩ mwanyita ngeithi ciake? Nĩ mwaciamũkĩra? Ndacoka ndĩmwĩre nĩ mũmũgeithirie? Thengiũ mũno. Na nĩ ũndũ wa Parish Minister Reverend David Chege ũrĩa ũnjĩtĩte nĩguo ngorwo ngĩoya kanya gaka gũkorwo ngĩhunjia thĩinĩ wa kanitha ĩno. Erwo nĩ ngenete na nĩ ndĩraigua kũmũtĩa mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ngorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ngĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ njũĩ atĩ to nĩwe Ithe wanyu, Roho wake na maguta make nĩ marangĩrĩte kĩgongona. Noguo mũikare mũmenyete Roho wake na maguta, Ngai no akũũhũthĩra tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Kĩgongona nĩ ndĩragĩtĩa na makĩria chair Na atongoria othe a kanitha na Women's Guild, nĩ ndĩraigua ngĩkenera mũno ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na thĩinĩ wa kanitha ĩno, kanitha ĩno theru ya Mwathani. Na mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Mother's Day, nĩ ndĩramwĩra Happy Mother's Day. Mũndũ aigue e thĩinĩ wa Mwathani, especially mũtumia. Today it is our day and you should be smiling. Rĩu mwagĩikara o ũguo ta mũtakenete thĩinĩ wa Mwathani, mũtiringĩre Ngai karũhĩ onake amenye mũrĩ atumia na tũikarĩte twĩting'ũrĩtie thĩinĩ wa kĩgongona nĩ ũndũ wa Ngai witũ. Next is that nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ndaigua again we will be celebrating kana tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 100 rĩa Women's Guild. Nĩ kuonania Ngai nĩ araruta wĩra na no agũthiĩ na mbere akĩrutaga, na ndacũthĩrĩria ndona itambaya mũgemete mũkagemera. Na Ngai witũ nĩ arona e igũrũ, na nĩ ndĩrona mũrathiĩ o mũkĩongererekaga, na ũguo nĩguo Ngai witũ angĩenda. Women Guilds, Women's Guild, I celebrate you. Nĩ ndĩramũkũngũĩra ona niĩ ndĩ ũrĩ o hau thĩinĩ. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũthiĩ thĩinĩ wa kiugo, nĩ twathomerwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ atuĩrĩri bũrũri, na tuona mũtumia Ngai amũrĩte wetagwo Debora. Na mũtumia ũcio wĩtagwo Debora ũngĩthoma kuma o hau kĩambĩrĩria-inĩ, Bũrũri wake warĩ hatĩka-inĩ, na bũrũri wake wakoretwo wĩ thĩinĩ wa mathĩna ũrĩa mereheire nĩ ũndũ wa mehia mao. Ngai akĩmendia thĩinĩ wa, wa, wa mũthamaki, moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Jabin wa Canaan. Na agĩkorwo akĩmeka maũndũ matarĩ mega. Na hĩndĩ ĩrĩa Debora arorire na agĩcũthĩrĩria aigĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio, nĩ atuire itua rĩa gwĩka ũndũ kũringana na ũrĩa Ngai amũteithirie. Na tũkĩrora tũgĩikũrũka hau thĩ atĩ andũ acio a Isiraeli nĩ makorirwo mena mathĩna maingĩ mũno mũno mũno, no nĩ Ngai wamaikĩtie kuo. Mũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kwĩna mathĩna maingĩ ona gũkĩra maya marerwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, kana tiguo? Gũtirĩ gwatuĩka tũgĩkinya handũ atĩ andũ marara raini na mĩcuba na mĩkereni, andũ magakuaga betũrũ makuĩte thĩinĩ wa ngari, angĩ makaiga thĩinĩ wa mũciĩ tondũ mũtiramenya kana nĩ kũra kana nĩ mũthenya ũrĩkũ ĩkora, kana nĩ mũthenya ũrĩkũ gũgakorwo kwĩna mathĩna. Andũ magakorwo mena thĩna mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ũgakora hĩndĩ ta ĩyo betũrũ yagĩte, nĩ kuga nginya ona gũthiĩ kanitha arĩa marauma kũndũ kũraihu nĩ maratangĩka. Okorwo nĩ gũthiĩ biacara iria andũ makoragwo makĩenda gũthiĩ, nĩ thĩna mũnene. Warora thĩinĩ wa bũrũri, warora ciana citũ cinyuire njohi, cianyua bangi, cieka mawaganu marĩa mbere nginya mbere itũ, na tũrageria na maũndũ matiragĩrĩra. Warora economy ya Kenya nĩ rĩũru o ũrĩa kũngĩhoteka. Na rĩu nĩ hĩndĩ ta ĩyo tũkerwo mũtumia ũyũ wetagwo Debora arĩ mũtumia wa mũndũ. O ta ũrĩa we na niĩ tũrĩ atumia tũhikĩte kwĩ mũthuri. Tũkerwo mũtumia ũyũ arĩ na ngũbia ya gũtuĩka mũtumia wa mũndũ, ũguo nĩ arĩ na mũciĩ wake ũrĩa aroraga, na nĩ arĩ na mũciĩ wake ũrĩa Ngai amũhete wa gũkoragwo akĩgitĩra na agĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩirwo ta mũtumia. Tũgacoka tũkerwo o ũcio mũtumia ũcio wetagwo Debora arĩ mũnabii. Ũguo nĩ arĩ na ngũbia ya gũkoragwo na ũmenyo thĩinĩ wake, na nĩ akoragwo akĩarĩria bũrũri wake kũringana na ũrĩa Ngai oigaga, akĩmeraga ũhoro ũcio ũrĩa warĩ hau kabere-inĩ, tondũ Ngai nĩ amũguũragĩria e mũnabii. Twerwo arĩ mũtumia na arĩ mũnabii. Wa gatatũ arĩ mũtirĩrĩri bũrũri kana a judge watuithanagia macira thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Wa kana akeĩta akiuga arĩ mũciari, na hĩndĩ ĩrĩa arahũkire e mũciari nĩguo maũndũ mothe thĩinĩ wa Isiraeli manjĩrĩirie gũcenjia. Na we ũikarĩte hau nĩ ũikĩrĩte maũndũ macio mothe, na ngũbia ya gatano ĩrĩa Debora ekĩrĩte yarĩ ya mũrũĩrĩri bũrũri. Atiragĩrĩra bũrũri, arĩ mũtumia warĩ na mũciĩ wake, na ngĩciria hĩndĩ ĩyo twakĩrwo mũnabii nĩ akoragwo thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai. Ũguo ngũbia ici ithano ciekĩrĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wetagwo Debora nĩcio Ngai arenda kwaria na mũtumia wa ũmũthĩ, the Women's Guild and the woman who is a wife, kana mũtumia ũhikĩte ona mũtumia ũikaraga thĩinĩ wa kanitha, agatwĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai agirĩrĩirie mũtumia gwĩka. Uga amen. Mũtumia nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩigua e thĩinĩ wa Mwathani, tondũ thĩinĩ wa agenda ya Ngai gũtirĩ ona ũndũ ũmwe ũgirĩrĩirio kana ũkerwo hena kĩhĩngĩca kana hena kĩndũ gĩkũrigĩrĩria gwĩka. Mũndũ matua ma mũtumia nĩmo mamũhingagĩrĩria kana makahinga mĩrango ĩyo, makagiria ekĩre ngũbia iria Ngai amũheire nĩguo bũrũri wake, nĩguo mũciĩ wake, na nĩguo kanitha ĩkorwo ĩgĩtherema. Uga amen. Na nĩ mũkwenda mũcoke mũgarũrũke wĩ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa mũgwĩkĩra gĩtambaya ta kĩu kĩa Women's Guild, ũkamenya we wĩ mũtumia o ta Debora. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩu, nĩ hĩndĩ ĩyo Ngai nake akũhũthĩraga, tondũ wĩ kĩa bata mbere ya Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njiguire ndeciria na ndona kuma mũthenya ũgũtanyĩtwo nĩ Ngai, Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũtumia ũrahunjia thĩinĩ wa PCEA Karatina. Amen. Nĩ mũthenya wa Mother's Day. Amen. Na ningĩ nĩ mũthenya ũrĩa mũrarora gũkũngũĩra 100 years of Women's Guild. Ũguo Ngai nĩ arenda kwaria na mũtumia o harĩa arĩ, amwĩre ũkorwo ũikarĩte ithenya-inĩ rĩaku wĩ kĩndũ kĩa bata mbere ya Ngai. Na angĩkorwo maũndũ nĩ megũcenjia thĩinĩ wa bũrũri, ũkuoya it is the woman, nĩ mũtumia ũkũrũgama ithenya-inĩ. Angĩkorwo thayũ nĩ ũkondeka thĩinĩ wa bũrũri, nĩ mũtumia ũkũrũgama ithenya-inĩ, na nĩ mũtumia ũkũhingũra kanua na anjĩrĩrie kwaria destiny thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa famĩlĩ na thĩinĩ wa kanitha. Maũndũ maya mũrona manyaganĩte nĩ tondũ mũtumia nĩ akirĩte. Nĩ tũĩ rĩtwa wĩtĩtwo mũtumia, no ndwĩrĩtwo ũtumagie maũndũ-inĩ mothe, ũtumagie ũtakwaria, ona rĩrĩa ũkuona maũndũ magĩthiĩ ũru, nĩ wagĩrĩirwo gũtumũra kanua tondũ wĩ mũnabii na gwaria maũndũ mega igũrũ wa destiny ya kanitha, destiny ya ciana ciaku, destiny ya family na destiny ya mabũrũri. Mũtumia ũyũ wĩtagwo Deborah, hĩndĩ ĩrĩa emenyire, okĩrire na akĩona nĩ kwagĩrĩirwo mĩaka ĩyo 20 yotũmwo andũ ake marutwo. Nokĩrire agĩthiĩ kwarĩria mũthamaki. Ũguo mũtumia ena hinya nginya wa kwarĩria mũthamaki. Amen. Ena hinya wa gwĩka atĩa? Na ũngĩrora maita maingĩ maũndũ marĩa magarũrũkaga, ona hĩndĩ ya Esther no mũtumia warĩirie mũthamaki na akĩhonokia bũrũri wake. Ũguo atumia hĩndĩ ĩrĩa mũtumĩtie mũkĩona maũndũ magĩthiĩ ũru thĩinĩ wa famĩlĩ, ũkĩona maũndũ magĩthiĩ ũru thĩinĩ wa kanitha na bũrũri, Ngai no agakũria kĩũria, na kĩũria kĩu nĩ ũgacokia ũrĩ o wiki. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩroka kwarahũra atumia, ndĩmwĩre mwarahũke ta Deborah wa tene, mwanjĩrĩrie kũrũgama ithenya-inĩ na kwanjĩrĩria kwaria maũndũ marĩa magĩrĩire, gũtara ciana cianyu thĩinĩ wa famĩlĩ ũrĩa kwagĩrĩire, gũkorwo ũkĩrora mwana waku na kũmuonereria njĩra iria cia ma na cia ũthingu. Mũtumia ũcio wetagwo Deborah, hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ gũkwendeka, rĩrĩa onire maũndũ nĩ manenehire na nĩ gũtuĩkire nĩ kũritũhire, athire akĩarĩria mũthamaki akĩmwĩra, githĩ ndũrĩ na njeci haha? Ũkĩra ũthiĩ ũrũĩrĩre bũrũri nĩguo tũrutwo ũkombo-inĩ ũyũ. Na kwĩ maũndũ maingĩ no wage gũthiĩ kwĩ mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ, no ningĩ kwĩ mũthamaki Jesu. Amen. Na no ũthiĩ mbere yake na ũmwarĩrie thĩinĩ ũgereire mahoya. Ũguo atumia kwĩ mĩhĩndo ĩtano ingĩenda kwaria nayo ĩrĩa tũnyitithanagia hamwe na Ngai witũ. Na the verse ĩrĩa twathomerwo ya kũingĩra, tugire atĩ ũtangĩnyitithanio na Jesu, who is the true vine, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota. Ũtangĩnyitithanio na Jesu, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota we wĩ mũtumia. Ũguo mũhĩndo wa mbere ũrĩa Ngai arenda ũkorwo wohithanĩtio nake nĩ mũhĩndo wa wendo. Uga mũhĩndo wa wendo. Mũkwa ũcio wohithanagia Ngai na mũndũ. Na tondũ we mũtumia ũyũ ũikarĩte haha wĩkĩrĩte gĩtambaya kau kĩa Women's Guild, nawe mũtumia ũhikĩte, we ũtahikĩte, ona mũirĩtu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, we ũraigua ũrĩa ndĩrauga, Ngai witũ arakwĩra gũtirĩ mũndũ atahete wendo thĩinĩ wa ngoro yake. Tondũ Ngai witũ nĩ wendo. Ugai Ngai witũ nĩ wendo. Ũguo mũhĩndo ũcio wa wendo wohanio naguo na Ngai, wanjagĩrĩria kwenda Ngai, na wenda Ngai nĩ ũcokaga ũkamenya atĩ mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake, mũthuri ũcio akũhete, Baba ũcio akũhete, mũndũ ũrĩa wĩ neighbor waku ũcio nĩ Ngai, tondũ ombĩtwo na maũthĩ ma Ngai na ombĩtwo na mũhuanano wa Ngai. Uga amen. Ngwenda warĩrie mũtumia ũrĩa ũngĩ ũmwĩre wĩyohithanie na mũhĩndo wa wendo. Wona weohania na Ngai waku nĩguo ũtuĩke mũndũ wa gũciaraga maciaro mega, tondũ wendo ũtũmaga ũkenda andũ arĩa angĩ, ũkeheria rũmena, ũkeheria ũiru, ũkeheria maũndũ marĩa matagĩrĩire, ũkeheria mawaganu, ũgatũma mũtumia aikare e ngatha ta mũtumia wa Thaburi 31. Amen. Nĩguo ũgatuĩka thimo 31, nĩguo ũgatuĩka mũndũ mwĩkindĩru na wĩtĩkĩrĩkĩte mbere ya Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na mbere ya Ngai na wendo ũcio, akaririkana bamĩrĩ yaku. Ngai aromũririkana mũngĩtĩkĩra kuohanio na wendo ũcio. Ngai aromũririkana, aririkane bamĩrĩ cianyu, biacara cianyu, aririkane athuri anyu, aririkane ciana cianyu, na mwambararie mũtuĩke kĩndũ kĩa goro na kĩa bata mbere yake. Mũhĩndo wa kerĩ nĩ mũhĩndo wa wĩtĩkio, faith. Ũcio nĩ mũhĩndo ũtangĩhota kwĩrutithania, tondũ Ngai nĩ akenagio mũno nĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Na mũtumia ũtarĩ na wĩtĩkio ndangĩhota kuohithanio na Ngai, tondũ ũtangĩgĩtĩkia Ngai rĩ, ũngĩkĩmũmenya atĩa? Ũtangĩtĩkia Ngai rĩ, tondũ wĩtĩkio nĩ gũthikĩrĩria na kũigua kiugo kĩa Ngai. Na wamenya kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ ũrĩmenyaga Ngai ũrĩa arenda wĩke, na nĩ ũrĩhotaga kũigua Ngai na kũruta ũnabii igũrũ rĩa maũndũ marĩa agũtũmĩte. Amen. Na nĩkĩo mũtumia ũyũ wetagwo Debora akĩrũgama ena mũhĩndo ũcio wa wendo na wĩtĩkio, nĩ amenyaga hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩa Ngai rĩkinyĩte arahũke ahote kũgarũrania maũndũ thĩinĩ wa bũrũri wake. We nĩ ũmenyaga nĩ ihinda rĩrĩkũ na nĩ mathaa marĩkũ wagĩrĩirwo kwarahũka nĩguo ũrute bũrũri waku ũkombo-inĩ? Debora, nĩ ũrendeka ũkĩre, warahũke na wanjĩrĩrie kwaria maũndũ mega igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Na ũngĩka ũguo, ũngĩkorwo wĩna wĩtĩkio kwĩ Ngai waku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũhĩndo ũrĩa ũngĩ ingĩenda ũkorwo ũmenyete nĩ wa obedience. Obedience, gwathĩka, gwathĩkĩra Ngai na gwathĩkĩra nginya andũ arĩa Ngai aigĩte igũrũ rĩaku. Na weka ũguo, Ngai nĩ akenagio nĩ ũhoro ũcio, na nĩkĩo gĩtũmaga wathĩka nake Ngai agatũma andũ maũndũ mathĩke kũrĩ we. Ũngĩcũthĩrĩria mĩciĩ-inĩ mĩingĩ, atumia aingĩ nĩ mathiaga kanitha na nĩ mathĩkagĩra Ngai, no matiathĩkagĩra watho wa Ngai. Nĩ tondũ ona tuoka kanitha ũguo tũikarĩte, tũkoragwo tũkenete thĩinĩ wa Mwathani na tũgathĩkĩra Ngai thĩinĩ wa kĩgongona, no twauma o harĩa, ĩ twauma harĩa na tũrute gĩtambaya gĩkĩ, Jesu atũteithie tũtuĩke a gwathĩkĩra Ngai na gwathĩkĩra arĩa aigĩte igũrũ wa watho, tũkamathĩkagĩra na tũkamendaga. Na weka ũguo, thayũ ũkũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ, thayũ na gĩkeno ciingĩre thĩinĩ wa ciana ciaku, tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte gwathĩka. Ona athuri aitũ no mathĩkaga, magathĩkĩra Ngai, na ũngĩkorwo nĩ wendete mũthuri waku na nĩ ũmwathĩkagĩra, onake nĩ agwathĩkagĩra. Amen. Ũguo ũngĩkorwo na mũhĩndo ũcio wa gwathĩka, ũgũcoka woe o mũthuri ũcio na ciana ciaku, wamohithania na wendo ũcio wa Ngai na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, ũhĩndo ũcio ũgũcoka ũtuĩke wa gũgũteithia we, ũkonaga nginya mũthuri nĩ arakwenda na nĩ aragwathĩkĩra. Amen. Mũhĩndo wa kana Nĩ ũrĩa wa gũkorwo wĩnyitithanĩtie kwĩ Ngai, dependence on God. Gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma wĩ eherie thĩinĩ wa Ngai na ũtuĩke nĩ ũkagacĩra kana ũtuĩke nĩ ũgatuĩka mũndũ wĩna kĩene angĩkorwo ndwĩnyitithanĩtie na ũgatuĩka wa gũkorwo wĩhokete na ũkĩ-depend na Ngai waku. Nĩ maũndũ nĩ andũ aingĩ mũno, reke ngwĩre, mangĩkwĩra atĩ nĩ magũgũteithia na nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno, ona kũrĩ andũ aingĩ makwathagĩrĩria na magakwĩra andũ angĩ mangĩgũteithia, no ũteithio waku ndũngiuma kwĩ mũndũ ona kĩndũ kana ũndũ ũrĩkũ tiga Ngai. Amen. Maita maingĩ nĩ tũthiaga nja ya watho, tũgeciria tondũ maũndũ matirahana nĩ kawega, tũgathiĩ na mataro ma andũ arĩa angĩ na tũgathiĩ nginya gwetha andũ ago, tondũ nĩ twĩkaga ũguo. Kana tũtiĩkaga ũguo? Mũtinjarĩrie, nĩ twĩkaga ũguo? Ndiroiga nĩ inyuĩ, nĩ tũroiga nĩ kũrĩ angĩ mekaga ũguo, no matirĩ gũkũ. No reke ngwĩre, ũngĩkenda maũndũ maku magĩre, magacĩre, mathereme na ũtuĩke na gĩkeno na maũndũ maku matuĩke, ũtuĩke gĩtonga thĩinĩ wa Mwathani, no wĩhokeire Ngai maũndũ maku. Na mũhĩndo wa gatano nĩ mahoya. Mahoya nĩho harĩa ũthiaga kwaria na Ngai waku, ũkamwĩra mabataro maku ona gũtarĩ mũndũ ũraigua, ũgacoka ũgathiĩ ũkahoya na bamĩrĩ yaku nĩguo mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Ndĩraria ũguo tondũ mũthenya wa ũmũthĩ it's a Mother's Day, and I think in a Mother's Day it is important ona ithuĩ tũkeyaragĩria na tũkamenyaga ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara. Mahoya nĩ kĩndũ kĩa bata, na ngwĩraga the English service ũmũthĩ atĩ niĩ ndĩ haha ndĩ mũtungatĩri tondũ wa mahoya ma maitũ. My mother prayed for many years akĩenda gũgakorwo mũtungatĩri thĩinĩ wa nyũmba yake. Niĩ ndingĩendire gũtuĩka mũtungatĩri, ingĩendire gũkorwo ngĩka o maũndũ marĩa njĩkaga, but I found myself in it nĩ ũndũ wa mũtumia wahoyaga. So whatever you want from God, kĩndũ gĩothe ũkenda kuma kwĩ Ngai igũrũ rĩa mũciĩ waku, igĩrĩ wa kanitha na bũrũri, tondũ maũndũ macio nĩmo matatũ marĩa mũtumia agĩrĩirwo gũkorwo akĩhoera, gũtirĩ ũndũ Ngai atakakũhingĩria. Ũmũthĩ ndĩ mũtungatĩri, na my brother wĩ harĩa wĩtagwo Simon, etagwo Evangelist Simon, aheirwo ahoyaga ũmwe no nĩ aheirwo erĩ, akĩhurũka mĩaka 2 mĩthiru. Mũtihorei rũhĩ rwega. Akĩhurũka mĩaka 2 mĩthiru ĩho, nĩ atigire ona Ngai amũhingĩrie mahoya. Twacoka twathiĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ chapter 2 verse 19 na 20, mũhari wa 19 na 10 na 20, na twerwo Ngai nĩ oĩ arĩa marĩ ake. We hihi wĩ wa Ngai? Ũrĩ we ũria ũgĩkira ũkĩũria, nĩ rĩu rĩ, ndĩ waũ? Ngai nĩ atũmbire ithuothe na gũtirĩ ũmwe witũ ũtarĩ wa Ngai. Uga, "Ndĩ wa Ngai, ndĩ mwana wa Ngai, ndĩ mũrata wa Ngai." Maũndũ macio maratwĩra atĩ Ngai we mwene nĩwe wagũthurire na agĩkũmba wĩ kĩndũ gĩake kĩa bata. Uga, "Ndĩ kĩndũ kĩa Ngai kĩa bata." Ũgaikaraga wĩiguĩte, tondũ angĩkorwo Ngai nĩwe mwene igũrũ na thĩ na indo iria ciothe ciĩkuo, na agĩkũmba akũmbire wĩ wiki thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe, gũtirĩ mũndũ wĩna ritho ta rĩaku, ona gũtirĩ kĩara kĩhanaine na kĩrĩa kĩngĩ. Ũngĩkĩra signature ũguo, ona thĩ yothe yethwo, gũtirĩ ĩngĩ teo. Thikũ ici ũngĩthiĩ kũrĩa tũthiaga, andũ mathiaga ũkarora na ritho, gũtirĩ ritho rĩngĩ ta rĩu rĩaku. You are very special to God. You are so special to God and you cannot afford. Ndũngĩhota kwĩnyarara kana kwĩira nĩ tondũ Ngai aikarire thĩ agĩkũmba kwĩ kĩndũ kĩa bata, na nĩkĩo tũrerwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai kwĩna indo eyakĩire cia mĩthemba na mĩthemba. Imwe nĩ cia thahabu, imwe nĩ cia betha, imwe nĩ cia nĩ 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 cia nĩ nĩ cia mbaũ, na icio ciothe nĩ Ngai wũmbĩte. It does not matter, itiramakania kana wĩ weak or strong. Kũrĩ Ngai wĩ kĩndũ gĩake kĩa bata. Uga ndĩ kĩndũ kĩa bata. Ũguo ndũkaneire, na nĩkĩo agatwĩra hĩndĩ ĩrĩa weyoha mĩhĩndo ĩyo ĩtano, ũcoke ũtuĩke wa kwĩhoithania nake na ũhoro wa kũhera, na ũhoro wa gwĩka atĩa? Kũheraga mbere ya Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ ũmwe witũ wĩkĩrĩtwo gĩthimi-inĩ kĩa Ngai akaga gũtingiarĩrwo. Ona niĩ ndũgamĩte haha, ũngĩnjethera mahĩtia chair, ndĩ maingĩ ta ũrĩa moigaga, ta njohi ya mũtu. No ningĩ nĩ ũndũ wa tha na wendo wa Ngai, agatheria na agacoka akanyenda na wendo ũtarĩ na mĩhaka, na nĩkĩo ndũgamĩte haha na ingĩaria kiugo gĩake na roho wake ahũthĩre. Ũrĩa ingĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai ũcio athiĩ na mbere kũmũtuga na kũmwĩka wega makĩria, amũiguĩre tha inyuĩ ciana ciake, mũthuri na mũtumia, ona mbeũ njĩthĩ, ona ciana citũ, tũtuĩke a gũkũrwo kuma mehia-inĩ, na tũtuĩke andũ a kũhera mbere ya Ngai, tũtuĩke andũ a kwendana, nĩ tondũ ũtangĩenda mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona Ngai ndũkamuona. Amen. Andũ aingĩ nĩ mekaga maũndũ maingĩ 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 maingĩ, ũkeheana, ũgeka maũndũ maingĩ, no Bibilia, Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ũtangĩkorwo na wendo mbere yaku, thĩinĩ waku, ona wathiĩ mbere ya Ngai ndũkona muoyo, ndũkona kĩ. Ona ũngĩkorwo ũrute ũnabii ũhana atĩa thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona ũhonie andũ na wĩke ciama, Ngai kĩrĩa ena bata nakĩo nĩ wendo, tondũ Ngai nĩ wendo. Na tũngĩkorwo na wendo, ndũngĩmena mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũngĩmwĩka ũru, ndũngĩmũiguĩra ũiru, ndũngĩũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ wendo nĩguo ũtũmaga ũkahumbĩra mehia ma andũ acio othe, tũgatuĩka andũ a kwendana. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ngwendaga kũrehe ndũmĩrĩri ya Ngai nĩguo ũkorwo ũnyitithanĩtio thĩinĩ wa mũthabibũ ũcio, ũtuĩke wa gũciara maciara mega, no mũhaka ũkorwo na wendo, ũkorwo na wĩtĩkio, ũkorwo wĩ mũndũ wĩna obedience thĩinĩ waku. You become dependent wa gũkorwo ũnyitanĩte thĩinĩ wa Ngai, na ũkorwo wĩ thĩinĩ wa mahoya. Na wakorwo na mĩhĩndo ĩyo, reke ngwĩre, kũingĩra kwa Ngai, ona thũmbĩ yaku ĩgakorwo ĩ ng'emu, tondũ ũngiuma haha wĩna wendo na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũngĩmũruma, ona ndũngĩmwendera ũru. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa street-inĩ, wona ciana icio itarĩ na irio, nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa wĩ ngoro yaku, ũgwĩciria mwana ũcio ta ũrĩa waku. Ndũngĩreka aikare njaga, tondũ nĩmo monaga kana mũtimonaga. Na githĩ ciaku ti njega? Na githĩ ndũcigũragĩra nguo? Na ciana icio itarĩ nguo kũrĩa, githĩ to ciana cia Ngai? Ũririkane Ngai witũ atwĩrĩte, rĩrĩa mũgathiĩ kũu mũgũtũraga muga, "Ngai wakwa, Ngai wakwa," ona mwĩkaga ciama, no mwakinya mbere ya Ngai, ũndũ wa mbere ũrĩa agakũria, "Rĩrĩa ndarĩ mũhũtu rĩ, mũtindĩkĩrie? Rĩrĩa ndarĩ mũnyotu rĩ? Rĩrĩa ndarĩ mũrwaru rĩ? Na rĩrĩa ndarĩ njera rĩ?" Nayo nĩyo anja ya kũingĩra kĩhingo-inĩ kĩa Ngai. Debora ndakirire akĩrorera andũ marĩo nĩ thĩna. Debora arahũkire, akĩhoya Ngai wake, na agĩka ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka. Na Isiraeli ĩkĩrutwo ũkombo-inĩ wa mĩaka 20. Ũmũthĩ twĩna cioho nyingĩ mũno, ciana citũ ciĩna cioho cia njohi na bangi, na nĩ tũkũnindi kũhoya tũrĩ atumia. Debora arahũkire e nyina wa Isiraeli na maũndũ mothe makĩgarũrũka. Onawe ũmũthĩ no warahũke ta Debora na warie maũndũ mega igũrũ rĩa bũrũri na kanitha, warie wega na maũndũ mega igũrũ rĩa atongoria arĩa twĩ nao, tondũ twerekeire ihinda rĩna ũtenderũ mũingĩ mũno, na mũngĩaga kũhoya bũrũri ũyũ ũkagayũkana na bũrũri ũyũ ũkaga njĩra, Ngai no agakũria kĩũria mũtumia. Tondũ Genesis 3 ĩkwĩraga o harĩa kuma 18 gũthiĩ nginya 23 atĩ we na mbegũ yaku nĩ inyuĩ mũkahota Caitani na mbegũ yake, kana tiguo? Ũguo twĩna wĩigĩrĩrĩki ihinda rĩrĩ na kanya karĩa Ngai atũhete tũrũgame ithenya-inĩ ta Debora nĩguo bũrũri witũ ũtuĩke wa kũgĩa na thayũ. Na tũgĩthiĩ kĩthurano gĩkĩ kĩroka, nĩ ingĩmũria mũtigakome, mwarahũke mũhoe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya, ti ihinda rĩa gũkoma. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwathamia kanua na kwaria destiny into this country. Arĩa maraiguire nĩ tũroiga kanitha nĩ ĩrenda yarahũke, tondũ kanitha kuma 2014 nĩ ũĩ gũtirĩ kanitha ona ĩmwe yandĩkithio kuma 2014 nginya ũmũthĩ, mĩaka ĩgũthiĩ 8, gũtirĩ kanitha ũrĩ wandĩkithio, ona gũtirĩ dhehebu ya kanitha kana institution kana organization ya kanitha ĩrĩ yandĩkithio. Na ũguo nĩ kuga atĩ harĩa tũkinyĩte, tũngĩaga kũhoya maũndũ ti mega. Twerirwo nĩ Ngai witũ tũthiĩ tũtware ũhoro ũyũ mwega, na kũringana na mawatho marĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri, ũngĩũka wanjĩrĩrie kũgĩa na keca haha chair, no mũhaka ũkorwo na marũa, na ũngĩkorwo nĩ mũranĩrĩra mũno no mũnyitwo na mũtwarwo njera nĩ ũndũ wa kwanĩrĩra. Makauga inegene nĩ inene mũno, no inegene rĩu rĩraretwo inegene kuma rĩrĩa mokire haha. Ndirĩ ndĩraigua mũndũ ũranegena, ndĩrona mũkĩinĩra Ngai nĩma kana tima, mũkĩgocaga Ngai. Rĩu tũngĩkorwo tũtingĩhota kũgoca Ngai na kayũ, noguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra rĩ, mũtirona maũndũ ti mega, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, na mũkĩhoyaga twĩke ũndũ igũrũ rĩaguo nĩguo maũndũ maya mahingũrĩrwo, kiugo kĩa Ngai kĩhote gũthiĩ na magũrũ na gĩkinye thĩ yothe. Thikũ ici ũngĩthiĩ, mũndũ eragwo nĩ aranegena ũngĩthiĩ crusade, no ũngĩrĩha thĩinĩ wa county council, inegene rĩu rĩgacenjia rĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Tondũ kũngĩtuĩka atĩa wona nda angĩkorwo nĩ ngũnegenagĩra neighbors aya rĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa PCA rĩ, njoe mbeca thiĩ ngũrĩhe gwa county council rĩ, inegene rĩu rĩacenjia atĩa rĩatuĩka rĩa gũtuĩka rĩega thĩinĩ wa matũ ma andũ na neighbors? There is something that is happening in Kenya and you must rise and say no, because if the, we have to go for crusades, no mwaka tuthiĩ we win the souls for God. Maroho marĩa ũrona nĩ ũrokĩ ũrona ciana citũ cikarĩte o kũrĩa, tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũhunjagia na gũkũ ũtarĩhĩte. Spreading the gospel, gũtwara kiugo gĩkĩ gĩkuĩre na kiugo gĩkĩ kĩ hinya kĩhotaga kũgarũra mĩoyo ya andũ nĩ ĩtuĩkĩte very expensive, too expensive that andũ nĩ maretigĩra nginya kũhunjia, tondũ angĩgĩkorwo ũngĩkorwo nginya ona ũngĩthiĩ ũhiki. Tũrathire ũhiki haha Nairobi, twathi kũinĩra mũhiki nĩguo kĩarehwo kanitha, ũroka ũrarũgamio, tũrerwo twambe tũthiĩ tũrĩhe nĩ tondũ nĩ tũranegena. Tũragĩthiĩ tũrakĩrĩha mbeca iria tũrarĩhaga, tũroka na rĩthiti na tũretĩkĩrio kũina. You can see there is something very wrong that is happening in this nation. Na atumia, you rise up like Deborah of old, go on to your knees, mũthiĩ maru-inĩ, mũhoe mũtegũtigithĩria. Na ithuĩ arĩa tũhetwo kayũ na tũhetwo ũmĩrĩru, na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ o ũguo Deborah athire, magĩthiĩ na Barak magĩthiĩ kũrũa, tondũ ona Deborah arĩ general. Na I can tell you I'm a general of God, and I can tell you it will not continue like this. No mũhaka kiugo kĩa Ngai gĩtembe na gĩthiĩ ũrĩa Ngai oigire, and nothing will stop it. I will do what I must do, and you do what you must do. Rũgamai. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkomete thĩinĩ wa mwathani nĩ ũndũ wa guoya na kwaga kwenda Ngai witũ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũronire hĩndĩ ya COVID andũ merwo maume kanitha mateng'erire chair makĩingĩra mĩciĩ yao, ona gũcoka kũmacokia haha kũrarĩ o ũndũ mũritũ. No hĩndĩ ĩyo ndamakoraga matatũ-inĩ mahihinyanĩte biũ, no matingĩũka kanitha. Tũkamakora thoko-inĩ. Nĩguo ndamenyire andũ nĩ mekwenda kuohanio na wendo wa Ngai. Kuoka kanitha to kuoneka gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ kwenda Ngai na ũmwende o biũ na ũrĩkĩrie. Ũngĩkorwo nĩ mũĩ he witũ ũngĩenda kũhoya hamwe nani, tondũ ndĩrĩ o hau, tondũ maũndũ maya mothe mahanĩkĩte ndĩrĩ o Deborah, ndĩrĩ o gũkũ. Nĩ ingĩenda mũke haha mathabahu-inĩ tũhoe. Anyone who thinks that you want to pray for this nation, you want to pray for your family, and you want things to change. Because it's a Mother's Day. I want mothers to come on this altar, twĩtane na twĩte Ngai witũ nĩguo maũndũ macenjie. I would like the women to approach the altar so that we can pray together. Mothers, every woman should be here. We want to pray for our nation. Because things are going to change. Maũndũ no mũhaka magarũrũke. Mĩciĩ itũ no mũhaka ĩgarũrũke. Bũrũri witũ no mũhaka ũgarũrũke. Maũndũ no mũhaka magĩrĩre. Nĩ tondũ twĩna Ngai ũtwendete na nĩ atũheire rũtha gũkorwo tũrĩ anabii, gũkorwo tũrĩ ahoereri na na nyitĩrĩri na agitĩri na nginya a nyitĩrĩri bũrũri. Nĩ inyuĩ mwagĩte kwathamia kanua, mũndũ athiĩ mbere ya Ngai wanjĩrĩrie kwaria igũrũ rĩa ciana ciaku, warie ũhoro wa family, warie ũhoro wa bũrũri, wa kanitha na maũndũ marĩa mothe mathũkĩte. Ĩta Ngai ihinda rĩrĩ tondũ nĩ araigua. Athamia ikanua mwarĩrie Ngai o mũndũ rita rĩake, ũmwĩre ũrĩa ũrenda igũrũ rĩa bũrũri. A closed mouth is a closed destiny. Mũtiathamie kanua, mwĩre Ngai. Pray. Jehova Ngai wa muoyo, nĩ tũragwĩta. Ithuĩ tũrĩ atumia Ngai witũ arĩa waheire itemi mwathani rĩa kũnyitagĩrĩra bũrũri ona kũnyitĩrĩra mĩciĩ itũ. Na mahoya nĩ tũrarũgamia ihoya thĩinĩ wa hekarũ-inĩ Ngai ĩno theru na mathabahu maya Ngai witũ. We Ngai wa kĩgongona nĩwe tũreta mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũiguĩre tha tondũ nĩ twĩhĩtie mbere yaku Ngai. Maũndũ mahĩtanĩte mũthamaki tũtarĩ ndu-inĩ. Tũtigwĩtĩte na nĩ ugĩte wĩteithio witũ wa hakuhĩ Ngai witũ. Kũrĩa mĩciĩ mwathani ũrĩte nĩ tondũ mũthamaki tũtireohanĩtie na mũhĩndo wa wendo. Mwathani ona wĩtĩkio witũ nĩ ũtingiarĩte. Na nĩkĩo tũrakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtũiguĩre tha Jehova. Tũtuĩke a gũgwĩtĩkia ona gũkwenda makĩria Ngai. Na makĩria mũno mũthamaki gũkorwo tũrĩ arimũ e ciana citũ. Tũkĩmarehe kũrĩ we Ngai witũ na kĩmarutaga njĩra iria cia ũthingu ona iria cia ma Jehova Ngai witũ. Nĩ tũrakũhoya mũthamaki tondũ nĩ twĩhĩtie ũtuohere mũthamaki na rĩu tũkĩarahũka ta Debora mwathani. Nĩ tũrathamia kanua gaitũ na tũgathĩrĩria wega thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nĩ tũrathĩrĩria wega mwathani ona ũhotani thĩinĩ wa mĩciĩ Jehova, thĩinĩ wa ihiko mũthamaki ona thĩinĩ wa ciana citũ mũthamaki kũrĩa mwathani tũtacirutire wega. Nĩ tũrakũria we mwarimũ mwega ũingĩre thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai na ũcoke gũtũrutĩra ciana citũ mwathani maũndũ marĩa ma ma na ma kĩhoto Ngai. Reke ciana iria mwathani cingĩrĩte thĩinĩ wa ũmaraya ona thĩinĩ wa kũnyua njohi na bangi Ngai witũ nĩ twaciĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũracihumbĩra na thakame ya Kristo mwana wa Ngai. Nĩ tũrahoera mwana wa kahĩĩ mũthenya wa ũmũthĩ atuĩke mwathani wa kũrũgamio wega-inĩ waku Ngai, tondũ nĩwe baba wa rũciũ. Ngai witũ kũrĩa twĩhĩtie mwathani, kũrĩa twatiganĩirie, nĩ tũngĩkũhoya ũtũiguĩre tha na ũtũhe hinya Ngai, ona ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa ũrĩa mwathani tũkũrũngĩrĩria maũndũ maya. Tũrĩ atumia tũkĩrũgama mbere yaku Ngai, na nĩ tũĩ atĩ nĩ ugaga rĩrĩa Zayoni yatravĩrire ona hĩndĩ ĩyo Ngai witũ noguo yahotire gũciara maũndũ mega. Mwathani twehoania nawe mũthabibũ mwega, tũtuĩke andũ a gũciara maciaro mathaka Ngai witũ. Nĩ tũtikanatuĩke andũ a gũtemwo Ngai, but tũtuĩke andũ a mũtĩ, tũtuĩke mũtĩ mũrũmu ũgũkorwo mwathani witũ ũitĩrĩirio maĩ ma muoyo nĩwe. Nĩ tũrahera mwathani ona nĩ ũndũ wa mehia ma ciana citũ, mathuri aitũ ona atongoria a bũrũri Ngai. Tũrakũria we ũtũraga muoyo ũmohere na ũmeke wega mũthenya wa ũmũthĩ. Reke naguo thayũ ũgwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũrahoya ona rĩu tũgĩthiĩ mwathani thĩinĩ wa ithurano, tũragwĩta we mwathani ũtuĩke wa gwathana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no tweterere ndungata iria mwathani irĩtungataga andũ aku Ngai, iria icietigĩrĩte we Ngai witũ, na iria irĩaragia thayũ na irĩkaga ciĩko cia thayũ mwathani, iria ciĩkwĩhokete. Nĩguo tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ tũgarũranĩrie maũndũ ũrĩa wagarũranĩirie Isiraeli hĩndĩ ya Debora. No twarũgama mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho tondũ ona kanyina wa Ngai nĩ ũkũrũgama na mwathani nĩ tũramenya o wega watwĩria tũngĩgakũria maũndũ marĩa mothe tũgakũria nĩ ũgatũcokeria. Rĩu omũkĩra ngatho citũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twakũgoca na nĩ twagũkumia. Twanyiha mũno tũkĩmenya bũrũri witũ nĩ wagarũranĩrio maũndũ mothe Ngai, nĩ wohorithia bũrũri witũ kuma mĩnyororo-inĩ ya waganu na thĩna. Mwathani witũ nĩ twakũhoya na twagũcokeria ngatho, nĩ tũĩ atĩ tondũ nĩ watũigua na nĩ waigua ũrĩa mũtumia o wothe warũgama mbere yaku Ngai akwĩra, na tondũ matũ maku matirĩ njika Ngai witũ tũigue, nakuo guoko gwaku kuonju gũtambũrũkie Ngai, nĩguo mwathani witũ warie ũndũ mwerũ na ũndũ mwega igũrũ ritũ na ciana citũ, bamĩrĩ citũ, kanitha ona bũrũri ona mabũrũri, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Ringĩrai Ngai karũhĩ rwa igongona. Thank you very much. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũrĩ arathime, nĩ mwaigua Ngai ahutia ngoro cianyu, nĩ mwaigua Ngai te kũmũrathima na mũhe wendo umanĩte na kũrĩ we, wendo mũrikĩru umanĩte na kũrĩ we, tondũ twĩna Ngai no ũngĩtuonia njĩra. Na twĩna Ngai no ũngĩtũhe wendo na wĩtĩkio umanĩte na kũrĩ we, nĩgetha tũhote kũrũa na marĩa moru. O ta ũrĩa mũhunjia witũ atwĩra, twagĩrĩire kuona ta Debora, nĩgetha tũhote kũrũa na marĩa moru marĩ bũrũri ũyũ witũ, nĩgetha tũtuĩke a Ngai atuĩke wa kũhotana, tũtuĩke a kũhota caitani, tiguo? Na harĩ mũtungatĩri, thengio na wĩ mũrathime kũrĩa ũgũthiĩ na kũrĩa Ngai agũgũtwara. Tuĩka reke atuĩke gũkũhe ciugo nyingĩ na nyingĩ cia kũhe ciana ciake, na atuĩke wa gũkũhe wĩtĩkio umĩte na kũrĩ we, atũre akũrathimĩte na njĩra ĩrĩa yothe ũgũkorwo ũkĩgera, atuĩke wa gũkorwo amĩtheretie, tondũ tiga nĩ Jehova ndangĩmũhete riri wa kũhunjia, tiguo? Na nĩ ũndũ wa Jehova rĩ, tũtimũrathime, ĩtiguo? Abarikiwe, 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 abarikiwe sana, abarikiwe. Abarikiwe, abarikiwe sana, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe sana. Thengio mũhunjia, Ngai akũrathime na akũhe kĩoneki kiumĩte na kũrĩ we. Rĩu thaa ici tũkuona tũkũigua tũkĩhothithio mĩhothi na tũkũherwo nĩ Reverend Dorcas. Deacons, deacons matuĩkaga kũhothithia. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watua kũrathima ũkĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, Ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Jabesu aciarirwo, aciari makĩmũtua ruo. Jabesu akĩrĩra, njenjeria rĩtwa, njehererie ruo, Ngai ũndathime, ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa, Ngai wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itirĩ kĩeha no gĩkeno, ihana ta irĩma icienyenyekaga, na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Kwenda Ngai, Ngai mũrathimi. Isiraeli ona emũrege. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, mũrathimi, magĩro ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathima rĩngĩ. Rũcinĩ tũhande Mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ gwakĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa Tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Tware manja, tware manja, tũgakena mũno twamũre, twamũrere. Tware manja, tware manja na ithuĩ tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra Wathira tũkamũrehera magetha maitũ. Tware manja, tware manja, tũgakena mũno twamũrehere. Tware manja, tware manja, tũgakena mũno twamũrehere. Ngai ithe mwene hinya wothe, amũkĩra magongona marĩa marehwo mbere yaku nĩ andũ aku. Tũramarathima Mwathani na twakũria we ũtũraga muoyo wonaga hitho-inĩ. Arĩa othe maruta iheo ici Ngai, tũracirathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũgĩcitheria na thakame yaku nĩguo ituĩke kĩguni kĩa mwĩrĩ wa Kristo, nao matuĩke a kũrathimwo. Rathima wĩra wa moko mao Jehova, rathima mĩgũnda yao, rathima biacara ciao, rathima bamĩrĩ ciao, rathima maũndũ marĩa makwĩhokeirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ũndũ wa iheo ici, reke ciarie ciĩ mbere yaku Ngai igũrũ rĩao na maũndũ mega. Kĩgongona gĩthingu nĩwe twahoya, ona arĩa matanakorwo mena kĩndũ mangĩheana mbere yaku nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku thingu Mwathani na theru, reke mũthamaki matuĩke ma gũtherio nĩwe na gũthambio nĩwe Ngai witũ, ona kũrathimwo nĩwe, nĩguo mũthenya ũrĩa ũngĩ marĩũka moke makuĩte magongona ma gũkũrutĩra. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu, tũgĩcokagia ngatho. Na rĩu Ngai witũ aromũrathima, aromwĩka wega, aromuonekanagĩra hĩndĩ ciothe mũkiumagara na mũgĩcoka, na nĩguo bamĩrĩ cianyu ituĩke cia gũtherema na kũgacĩra. Nĩ ndamũhoera mũthenya wa ũmũthĩ mũkiumagara mumagaranie na Kristo, ona icokero rĩanyu rĩa mĩciĩ-inĩ kwanyu mũkore Ngai athiĩte mbere yanyu na arathimĩte wĩra wanyu na arathimĩte mĩciĩ yanyu, ciana, athuri na atumia ona mbaũ njĩthĩ. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani twahoya ona twacokia ngatho. Rathimwoi na mũgĩe na mũthenya mwega. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. O ũrĩa tũkũhoete Ngai anjanĩrie na ithuĩ, atwarane na ithuĩ, na tũkĩrĩkia tũtiarĩkio tũrĩ hamwe na Jesu. Niĩ ngũmũtongoragĩria ngwĩtagwo Mary Maureen Nyangati. Ndĩ mũkenu nĩ kũtwarana na inyuĩ harĩ service ĩno, na twa Ngai atũhe riri umanĩte na kũrĩ we. Na ingĩmwendithĩria wiki njega, na harĩ atumia, happy Women's Day, happy Women's Day, happy Mother's Day, that is. Mũkorwo mũrĩ arathime na Ngai amũhumbe riri. Ĩtiguo? Ndũgĩcokia book vestry, tũkũhumbĩria nyĩmbo citũ cia kũinĩra Ngai. Rwerũ nĩ 32 hatĩ na rũno hymn book 32. Jesu nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku, ũngĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ũndĩndore gĩathũmĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa ndabuthaga. Mekuru yarika na irema cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo, nderũhĩria hinya tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ, ũkĩambwo nĩguo thakwo na thũmbĩ ĩyo ya muoyo, nĩũkirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ, na ũgekoya wĩtĩkio ũrĩkie. Mekuru yarika, mekuru yarika na irema cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo, njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja, ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya, no ngaigua mũgambo wa Jesu mũnyeni ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie. Mekuru yarika, mekuru yarika na irema cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo, njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli, ona rĩu arĩ na hinya, ndagarũrũkaga. We nĩ mwĩhokeku, magarũrũkaga, ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga. Mekuru yarika na irema cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo, njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. We wĩ rũgendo-inĩ ngakorwo nĩ hinya, mbara nĩ cia thĩ no ikirie gũthira, Jesu akirie gũka.